Kameme TV. Mwiroreri wa Kameme TV, amũkĩra ngeithi harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mahinda maya tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, tũmenye nĩ marĩkũ matinda makĩhanĩka ituri itiganĩte cia bũrũri. Mũthenya waku wa Jumabiri watinda atĩa? Nĩ mahinda mangĩ, reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Tumekataa kupiga magoti. Bamĩrĩ na arũĩrĩri ihoto cia ũmũndũ kuga maabitha a borithi nĩo marahandĩte mĩkebe ĩrĩ ya rĩera rĩa kũruta maithori na matigari ma rĩthathi nyũmba-inĩ kwa Boniface Mwangi ũrĩa ũraikirio ngono hwaĩ wa ira arĩ gwake mũciĩ mwena wa Lukenya kaunti-inĩ ya Machakos. Mimi nataka niwaeleze, it is not over promising. We are raising our ambition as a nation. President William Ruto kuga gũtirĩ kĩĩranĩro aheanĩte kũrĩ mũingĩ gĩtagakorwo gĩkinyanĩire mbere ya ikereka rĩake rĩa wathani rĩthirĩte, gũkũ agĩũkĩrĩra arĩa marauga akoretwo akĩnyitanĩria maũndũ maingĩ marĩa matakinyanagĩra. For us to end corruption, for us to improve our healthcare, for us to rectify our education system, for us to create the right business environment, we must exit William Ruto. Na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua gũteanĩria mĩario ya President Ruto ya kuga mũng'ethanĩro ndũrĩ na mũbango o wothe wa gũtwarithia bũrũri na mbere, gũkũ no ambunge arĩa mamũnyitaga mbaru makiuga matiretigĩra gũikio ngono. Nĩ tũgũkena nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũhiki wa James Kenyua na Magdalene Kanini. Na andũ erĩ arĩa matarĩ na ũhoti wa kũigua kũnyitithanio igongona-inĩ rĩa ũhiki kanitha-inĩ wa PCA Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa gũkorwo maikaranĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna. O rĩngĩ mwĩroreri na gĩtĩo kĩnene ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi ũrĩa ũraikirio ngono hwaĩ wa ira arĩ gwake mũciĩ mwena wa Lukenya kaunti-inĩ ya Machakos nĩ maabitha a rũhonge rwa borithi rwa DCI ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani gũkũ Nairobi rĩrĩa etereire gũkinya igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ agĩkuruhanio na kũrũgamĩrĩra kĩmbeca ciĩko cia ũtoi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mweri mũhĩtũku. Hĩndĩ ya gũikio ngono gwake maabitha a borithi nĩ merĩkanĩte kũhithũkia mĩkebe ĩrĩ ya rĩera rĩa kũruta maithori matigari ma rĩthathi hũthĩku gatagatĩ ka indo ingĩ, ũndũ ũrĩa bamĩrĩ yake hamwe na arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ mareganĩte naguo makiuga indo ici nĩ kũhandwo irahandĩrwo nĩ maabitha a borithi wabici-inĩ yake nĩguo mone ha kũmũrutia. Gathoni wa Ng'ang'a nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Tumekataa kupiga magoti. Bamĩrĩ, mawakiri hamwe na gĩkundi kĩa arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ nĩ megwĩkinyĩtie ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani gũkũ Nairobi kũrĩa mũrũĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi ahingĩrĩtwo rĩrĩa etereire gũkinyio igoti-inĩ mũthĩ wa rũciũ na thitango cia ũtoi. Kũringana na rũhonge rwa DCI, Mwangi aikĩtio ngono agĩkuruhanio na kũrũgamĩrĩra kĩmbeca ciĩko cia ũtoi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mumo wa Gen Z tarĩki 25 mweri mũhĩtũku. Ikundi ici nĩ ciũkĩrĩire thirikari ikiuga Mwangi anyitĩtwo mũgarũ na watho na maabitha arĩa maramũikirie ngono matirarĩ na warandi ya kũmũikia ngono. What the warrant had said was that it was many things, my goodness. They had said it was money laundering, it was arson, it was robbery with violence. We do not know why he was detained, and yet there is no warrant of arrest that accompanied the order. And we can confirm he's here, he is in good health. He was also taken away this morning and taken to the DCI headquarters to make a statement. Mũthĩ wa ira mathaa-inĩ ma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩguo Boniface Mwangi arahobanĩirio arĩ gwake mũciĩ mwena wa Lukenya kaunti-inĩ ya Machakos nĩ maabitha a DCI na gũikio ngono. We do not know why they are saying now that they're coming out with terrorism charges, but we will deal with this head on. Thutha-inĩ ũcio maabitha aya nĩ maracokire kũhobanĩria wabici ya Mwangi ĩrĩa ĩrĩ Mageuzi Hub mwena wa Hurlingham gũkũ Nairobi na kũhithũkia indo itiganĩte arĩ hamwe na laptop igĩrĩ, mĩhũri ya kambuni ya Brave Media Limited na Courage Limited, mĩkebe ĩrĩ ya rĩera rĩa kũruta maithori ĩtarĩ mĩhũthĩre, gĩkonde kĩa rithathi hũthĩku gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. So I think they're just trying to find things to pin on him. They will use whatever they can. We know that Boni has always stood for human rights. He's always stood for what is right. He's always stood for good governance. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ kĩa Vocal Africa nĩwe Hussein Khalid, nĩaugĩte matigwĩtĩkĩra kũguoyohio kana kwenderio guoya hĩndĩ ĩrĩa mararũĩrĩra ihoto ciao. We want to assure the government that no amount of intimidation, no amount of threats will deter us from exercising our constitutional guarantees. Oho, Khalid nĩ amenereirie President William Ruto na kĩrĩa augĩte nĩ arahũthĩra ũru wabici ya thitango cia mũingĩ ODPP kũhingũrĩra mũingĩ thitango cia ũtoi hatarĩ na ũira. The ODPP must exercise Article 157 of the Constitution to make independent decisions on what to charge. We believe the ODPP is being coerced by the executive to push on with this kind of charges. Mwangi anajulikana duniani kote as an activist, as a human rights activist. Anataka ashtakiwe, awekwe mashtaka kwamba ndiye alikuwa anasimamia mambo ya kuchoma manyumba wakati wa maandamano. We have over 100 young people in police cells being falsely accused under this Terrorism Act. There's a young lady in Langata prisons as we speak, being charged with 130 million worth of items being stolen from Naivas. This young lady was at home. She was picked up because she looks Gen Z. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Kũngĩ nakuo, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ atianĩirie mĩario ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga atĩ mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na mũbango o wothe wa gũtwarithia bũrũri na mbere, akiuga marĩ na mũbango mũrũmu no ĩndĩ no nginya mambe meherie president kuma wabici-inĩ nĩguo mahote gũkinyanĩria mũbango ũcio. Gachagua ũrĩa ũrĩ icera-inĩ bũrũri-inĩ wa Amerika ningĩ nĩokĩrĩire mũnini wa president Professor Kithure Kindiki kumana na mĩario yake ya kũmũũria atige gũtũũra ahenagia mũingĩ wa bũrũri, gũkũ Gachagua akiuga President William Ruto ũndũ ũmwe na mũnini wake Professor Kithure Kindiki nĩo matongoretie harĩ kũhenia mũingĩ wa bũrũri ta ũrĩa Mwaũra Wagunya aratarĩria. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ athiĩte na mbere na icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa athiĩte na mbere gũtabania mĩcemanio na Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio, ica ikuhĩ arĩa Akenya arĩa maikaraga mũciĩ-inĩ wa Boston. Nĩ hĩndĩ ya icera rĩrĩ Gachagua arongoreirie gũteanĩria mĩario ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga atĩ mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na mũbango wothe wa gũtwarithia bũrũri na mbere, akiuga mũgarũ na mĩario ĩno ya Ruto marĩ na mũbango mũrũmu wa gũtwarithia bũrũri na mbere no no nginya mambe mamũhagũre kuma wabici-inĩ nĩguo makinyanĩrie mũbango ũcio. I've heard William Ruto saying that we have no plan. Our plan is only one term and Ruto must go. It is true, that is our plan for now, because it is not possible to do anything else unless he is out of office. So in business, you must have priorities. There are certain things you must do for you to go to the next stage. For us to end corruption, for us to improve our healthcare, for us to rectify our education system, for us to create the right business environment, we must exit William Ruto. Gachagua ningĩ nĩ ateanĩirie mũrũgamo wa Ruto wa kuga atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ ũhotete kwĩyũkĩrĩria, akiuga ũyũ ti ũhoro wa ma kuona mũingĩ wa bũrũri nĩguo ũkoretwo ũkĩgirĩka kumana na kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ matirĩ marambĩrĩria kũigua ũgarũrũku o wothe wa maũndũ kwagĩrĩra. Oh, we have a 9.4% economic growth. Oh, since I came, inflation has come down, I don't know, from 8% to 3%. Those are all figures. If you want to know whether the economy is doing well or not in Kenya, ask the diaspora people. They will tell you, because they are the ones who support families back home. The money you are sending home 3 years ago, you are sending twice or thrice the amount to do the same thing that you used to do for shopping for your mother, for your brother, for your relatives. So you don't need to be told by anybody whether we are doing well or not. You know. Mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki akiuga Gachagua akoretwo akĩhenia mũingĩ onayo nĩ aramĩkũmithirie. Gũkũ ateanĩirie nginya mĩario ya mĩnĩsta mũnene Musalia Mudavadi akiuga atĩ athiĩte Amerika gũthũkĩria Kenya rĩtwa akiuga we arakũmithia ũtongoria mũũru bũrũri-inĩ. Nimeona ile mtu yake ya Soprano akisema ati even lying requires some intelligence, some innovation, some creativity. Wewe Soprano, that is very good. Ita boss yako. He is a pathological liar. You tell him what you are telling us. I've heard them shouting at me that I'm talking bad about my country abroad. I am not. I'm just talking about poor leadership. Kenya is a beautiful country, hard-working people, good people. But we have poor leadership that we need to fix for things to work. And we must also be honest people. I cannot come here and cheat you that we are doing well. I'll be a liar. Gachagua nĩ athingatĩte Akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra nake harĩ kũmba thirikari yũkĩte thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, akĩmerĩra gũthugunda mũbango wa kũmahotithagia kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ marĩ nja wa bũrũri. Along the way, we'll be having that conversation with you people in the next 2 years, so that by the time we form the next government, we have already a framework of engagement with our diaspora people on how you can invest back home. Today, you guys know about our economy and the way it has declined. It is on a nosedive. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Kũngĩ nakuo athiriti a mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ũmũthĩ nĩ matũnganire na marũrũ ma borithi mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mekũhingĩrĩirio matigatabanie mĩcemanio ya mũingĩ, no thutha wa kumbuthũrana na borithi nĩ mahotire kũhĩtũka mũgĩko ũrĩa megwĩkĩrĩirwo na mahota gũtabania mũcemanio wao mwena wa maili sita. Hau kabere atongoria aya matongoretio nĩ seneta wa Nyandarua John Methu na mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleo Malala. Atongoria aya mauma kanitha-inĩ wa AIC taũni-inĩ ya Subukia kũrĩa magiririo kwaria ũteti gũkĩrĩkana atongoria kanitha ũcio nĩ mekwamũkĩrĩte mũkana kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri. Subukia mko! Ũrugarĩ wa gĩũteti no ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria gũkũ honge cia ũgitĩri ikĩonekana kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na atongoria a mũng'ethanĩro arĩa megiritanagia na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua. Mko tayari kwa 2027? Gũkũ nĩ mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, atongoria a kĩama kĩa DCP makĩng'ethanĩra na maabitha a borithi arĩa mekũhingĩte barabara ya Subukia gũthiĩ Naikuru nĩguo atongoria acio matikahote kũingĩra taũni-inĩ ya Naikuru gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ. Are there lesser Kenyans than the others? Are there lesser Kenyans? Thutha wa kwĩhandanĩra kwa ihinda na borithi, atongoria aya matongoretio nĩ seneta wa Nyandarua John Methu na mũrunawe wa Murang'a Joe Nyutu gatagatĩ ga atongoria angĩ macũngĩrĩrwo kũhũthĩra njĩra cia mĩkĩra nĩguo kũhĩtũka mũgĩko ũyũ. Gũkũ nao maabitha a borithi magĩcũngĩrĩrwo kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania atongoria acio. Ni wangapi wako chama ya DCP? Mkono juu. DCP! Thutha ũcio atongoria aya nĩ matabania mũcemanio wa mũingĩ taũni-inĩ ya Maili Sita kũrĩa meranĩire matikũguoyohio nĩ mĩkana ya honge cia ũgitĩri na no megũthiĩ na mbere gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ. Wewe William Ruto, wewe tunataka tukwambie, siku ile ulitaka wanaume kamili ya kusimama na wewe, mmoja hao wanaume kamili alikuwa Rigathi Gachagua. Wewe William Ruto, tunataka tukwambie, hii nyumba yako unaita State House, watu walikuweka hapa ndani ni sisi. Wewe William Ruto, tunataka tukwambie, hii serikali yako ni sisi tulijenga. Watu wanajua kujenga, wanajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Aende asiende? Aende asiende? Unasemaje? William Ruto ataenda, ataenda, aende asiende? Wangapi wanasema William Ruto one term? Hau kabere atongoria mauma kanitha-inĩ wa AIC taũni-inĩ ya Subukia kũrĩa magiririo kwaria ũteti kanitha-inĩ. Gũkĩrĩkana atongoria a kanitha ũcio nĩ megwĩkĩrĩirwo mĩkana nĩ honge cia ũgitĩri matigetĩkĩrie atongoria acio mathome kanitha-inĩ ũcio. Na mchungaji, you have challenged us. Nĩ twainaga karwĩmbo atĩ kaĩ twendana na Ruto tworaga mũndũ mũkũigua ũguo na tũtingĩmũtiga, tiguo twoigaga, rĩu nĩ tũmũtigĩte na tũmũtigĩte tondũ nĩ atũhenirie. Ndige kwaria ndeto nyingĩ tondũ niĩ ndĩraria ngarara cero. Rĩu nĩ meranĩire ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ ĩharĩrĩirie kũigana kũng'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027, na kũrĩa marĩ na mwĩhoko mũtongoria ũrĩa ũkarũgamio nĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ akahota gĩthurano kĩu. Mnasikiza ground? Ebu mnasikiza ground? William Ruto! Gĩko kĩa ũmũthĩ nĩ gĩkũmithĩtio nĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua kũgerera rũrenda rwa Facebook kũrĩa augĩte ciĩko cia kũhũthĩra borithi kũharagania mĩcemanio ya mũingĩ nĩ hĩtũke nĩ mahinda. Na mwĩroreri, riboti ĩyo ĩtũnengererie mweke wa gwĩikĩria rĩa mbere ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on Star Times On. Star Times. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.